Riri ni ituura-ini Muti wa Maai mwena wa Gatundu ya rugongo kaunti-ini ya Kiambu, kuria aikari ya ituura riri manyitanire na family ya Peter Muthomi na Miri wa ithira gukunguira makiria wa miaka 100. Magikenerera ukungwiri uyu mari mucini kwao Muthomi uria riu ukinyetia miaka 100 ria igiri hamwe na mutumia wake Miri wa ithira uria wina ukuru wa miaka 100 ria 8 ni maugiete thiri ya guikara matuku maingi ni kwaga gukanirira kana guikaniria ciugo kihiko-ini undu uria ucungiriirio guikara muturire wa gikeno na thayu. Aria yani maugite uturo-ini wao matiri mekuruhania na unyui wa thigara kana njohi, makiuga makoretwo mekiriire mirire miega iria mahotithitie kugia na ugima mwega wa mwiri. Imwe maragethie kuria cebeceberi ithuĩ kĩndũ kĩrĩ mari kwĩna andũma kũrĩtie kahũa tukagũra tũmĩgũnda tũngĩ twĩrĩ tũkongerera ũyũ twĩnaguo ngarera ciana ikaigana. Kuringana na Kamau, Muthomi uria ni irigithathi riao ni ugite aciari yake makoretwo kwa ihinda inene meingiranitie na urimi mugunda-ini wao uria mahotithagia kuona gia kuria hatari kwara ruhi kuri ciana ciao imateithiririe. Kwa hivyo sisi tukaiga mfano mzuri, na ndio tunasema ya kwanza mzazi anapoishi maisha mambaya ni funzo kwa watoto anaozaa. Ya kwanza baba yetu na mama yetu wamekuwa na furaha, si walevi. Ciana cia aria ya ni maikitie ritana kuri mbeu njithi gwikirira kungetagia aciari yao na kumateithiriria haria mangihota niguo maikare matuku maingi thino. Angikorwo nie ndi muthoni ningenda kurathimwo ni ciana iria nie Ngai ahete, uguo no nginya ingigia na rita ria kunyita itemi ria kuikara na aciari akwa, kwaga kumaiguithia uru ngoro na makiria kumomiriria. Mbeu njithi matige kwenda kuhuthira indo ici njuru muno cia guthukia miri yao na kumaiyia matuko mao. Andu acio ni mahetagia muno tondu mundu ndamenyaga bata wa muciari nginya rĩrĩa muhunjia karugama munene wa kaburi erwo ukaimuikie tĩri ainuka niguo amenyaga thina. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.